Kũringana na bengi nene, arĩa makombaga kũhĩtũkĩra thimũ cia moko mongererekete kuma andũ 200,000 mwaka wa 2016 nginya andũ makĩria ya mirioni 2 gũkinya mwaka wa 2019. Andũ aingĩ makombaga kambuni-inĩ cia gũkombithia kũhĩtũkĩra thimũ kumana na ũhũthũ wa gũkomba na kwaga gwĩtio kĩndũ gĩa kũrũgamĩrĩra mbeca iria makomba. Amwe a akombi aya nĩ mateithĩkĩte na ngombo ici ona gũtuĩka nĩ gũkoretwo na makaya kuma kũrĩ mũingĩ kumana na marĩhi ma igũrũ ma njoherera na akombi kwagĩrwo gĩtĩo nĩ kambuni cia ũkombithia wa mbeca kũhĩtũkĩra thimũ na njĩra ya kũheana ũhoro wa ngombo ciao kũrĩ andũ angĩ. Kũringana na rũhonge rwa gũthũrima wendia na ũgũri wa indo bũrũri-inĩ nĩruo Competition Authority of Kenya, gĩcunjĩ kĩa 77% kĩa arĩa makombete kũhĩtũkĩra thimũ ciao nĩ mongereirwo marĩhi ma igũrũ ma njoherera, ũguo makaremwo nĩ kũrĩha ngombo ici, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte andũ mirioni 14 makorwo rungu rwa CRB, ũguo makaga mweke wa gũkomba mbeca makĩria. Rĩu maũndũ nĩ mekũgarũrũka thutha wa President Kenyatta gwĩkĩra kĩrore watho wa kũrũgamĩrĩra kambuni ici cia gũkombithia kũhĩtũkĩra thimũ. Kũringana na watho ũyũ, wobici ya komishona wa kũngania maũndũ kĩũmbe ma mũingĩ ahetwo wĩra wa kũgitĩra mũingĩ na njĩra ya gũthugunda maũndũ marĩa mũkombi angĩheana mamwĩgiĩ nĩguo mũthenya wa kũrandũrwo agakorwo nowe ũrethanwo nake. Kahinda-inĩ gaka, kambuni ici ikoragwo na ũhoti wa gũthoma namba iria mũndũ enacio thimũ-inĩ yake na kũmwe nginya ndũmĩrĩri nguhĩ, na nĩcio cicagũraga andũ arĩa mekũhũrĩrwo kwĩrwo mũkombi ena thirĩ, na andũ aya ona matiarĩ ho ihoya rĩa thirĩ ũyũ rĩgĩikio. Wa kerĩ, kambuni ciothe cia gũkombithia mbeca kũhĩtũkĩra thimũ no nginya ciandĩkithie na bengi nene o ta bengi iria ingĩ. Ũguo nĩ kuga rĩu kambuni ici cia gũkombithia kũhĩtũkĩra thimũ irĩrũmagĩrĩra mawatho marĩa mahagĩkĩtwo nĩ bengi nene. Wa gatatũ, kambuni ici nĩ ciũrĩtio itige kũhagĩka marĩhi ma igũrũ ma njoherera kũrĩ akombi, na ciaga gwĩka ũguo, bengi nene ĩrĩ na hinya wa gũcihagĩkĩra mĩhaka ĩrĩa itangĩkĩra. Kambuni imwe ikoretwo ikĩrĩhia nginya gĩcunjĩ kĩa makĩria ya 100% kĩa mbeca iria mũkombi akombire. Makĩria ya ũguo, no nginya kambuni ici itarĩrie wega marĩhi mothe ma njoherera ũrĩa mahana na ũrĩa kambuni ĩrĩkaga rĩrĩa mũndũ aga kũrĩha ngombo. Mwaka mũhĩtũku nĩrĩo ndeto ĩno ya kambuni cia gũkombithia mbeca yanjĩrĩirie kwarĩrĩrio mbunge, ambunge makĩenda kambuni ici ciĩkĩrĩrwo mĩhaka nĩ kũrikia mũingĩ ũkĩa-inĩ makĩria kũhĩtũkĩra marĩhi ma igũrũ ma njoherera. Nĩ ndeto ĩkoretwo ĩkĩhũthĩrwo nĩ ateti kuha andũ ethĩ bũrũri-inĩ, ateti makĩmera maingĩra wathani-inĩ nĩ mekũrehe mĩeke makĩria ya mawĩra nĩguo matige gũkomba, no rĩu watho nĩ ũrũmbũĩtie ndeto ĩno.